Nĩ itũra-inĩ rĩa Kamũngere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa tũrakora bamĩrĩ ya John Mbuthia na Winnie Wangari wa Maina ĩkĩgeria gũcokanĩrĩria meciria ĩrĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao Dennis Mbuthia wa Maina ũrĩa worire mweri ũmwe mũthiru nĩ agacoka na mũciĩ arĩ mũgima, kĩnyamarĩko kĩa ngoro, mwĩrĩ na meciria gĩkinya mũthia. Niĩ mũthenya wa mũico ũrĩa twarĩtie nake ni sister yake mathiĩte Nairobi, ngĩona ndarahũrĩra thimũ, ngĩmũhũrĩra ngĩmũria nĩ ũronire Biti wanyu, mathi mauma Nairobi nĩ makinyire. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra ĩ nĩ ndĩramonire na ndĩrona nginya ona nĩ atunguhire na nĩ anenehire. Kuma hau tũtiacokire kwaria nake rĩngĩ. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka thibitarĩ-inĩ na mocarĩ-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Nairobi itemi-inĩ rĩa kũgeria kumbũrania kũrĩa Dennis arĩ, na o mũthenya kĩo kĩao gĩtũngagwo nĩ maithori macoka mũciĩ matamenyete kũrĩa mwana wao athire. Tũrathiĩ city mocarĩ, tũramũrora kũu, tũrarutĩrwo marĩtwa marĩa andũ arĩa othe mekuma tarĩ nene, tũrona tiwe. Tũrauma hau tũrathiĩ twaingĩra Kenyatta thibitarĩ, tũrarorerwo harĩa Casualty, mũndũ ũtarĩ na mwene ũingĩrĩte kũu araga na araga. Tũrerwo thibitarĩ ya Mama Lucy Kibaki ĩrutaga wĩra ũndũ ũmwe na Kenyatta. Tũrathiĩ nginya kuo, tũrarutĩrwo mĩĩrĩ yothe ĩrĩa ĩtarĩ nene, tũrakora tiwe, ndarĩ ho. Tũrauma hau twaingĩra gwa Casualty kũu thibitarĩ thĩinĩ, tũrarorerwo we araga na araga. Rĩu tũrona Mbuthia ti gũkua akuĩte, no anga hihi handũ angĩkorwo hihi akĩũrĩire. Rĩu niĩ nĩ ingĩhoya o harĩa arĩ mũndũ ũngĩmuona kana ona harĩa arĩ akĩhote kũhũrĩra thimũ na nĩgetha amenye harĩa arĩ na nĩgetha ngoro citũ cikarĩire na thayũ. Dennis Mbuthia ararĩ mũikari wa itũra rĩa Umoja One gũkũ Nairobi na ararutaga wĩra wa kwendia matunda. Nĩ athire gwa kazini yake Umoja nĩkuo marendagia nyama, no na kuma rĩrĩa athire mweri wa gatatũ ndarakoretwo acokete mũciĩ, na kũrĩ mweri 27 baba wao nĩ ahũrĩirwo thimũ akĩrwo atĩ Mbuthia nĩ orĩte kũrĩ wetatũ mweri 25. Kuma rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo tũkĩmũcaria mahinda maingĩ na ndakoretwo onekete na ndaroĩ Nairobi. Ũguo no ũrĩa maraikaraga nake nĩ arakoretwo agĩtwĩra ndarĩ icera, ndarĩ kũndũ aroĩ tiga o kuma mũciĩ agathiĩ wĩra-inĩ. Ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ ona ka mũingĩ no ũmenye makĩria ũguo mwĩkĩte wega nĩ gũka, no njokie ngatho nĩgetha tũteithanie wĩra ũyũ, tũnyitanĩrĩre o mũndũ itemi rĩake. Amemba bamĩrĩ ĩno maroiga atĩ kĩnyamarĩko kĩao gĩgakinya mũthia rĩrĩa magateithĩrĩrio kuona mwana wao, makĩũria mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgiĩ etĩkĩre gũteithĩrĩria mĩhang'o ya gwethana nake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.